Maya nimo matigari ma ngari ino thutha wa kuguthana kiongo gwa kiongo na rori ino iria raumaga mwena wa Kitui yerekeire guku muciĩ munene wa Nairobi. Ni thutha wa matatu ino iria raumaga guku Nairobi kugutha mutwarithia wa nduthi, undu uria uracungiriirie ndereba wa matatu gute mwerekera na kuguthana na rori ino kiongo gwa kiongo. Mutino uria uracungiriirie andu 11 gukua hau na angĩ 7 gukua makiamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ ya Thika. Mũmbunge wa Thika Maina augĩte mutino ũyũ uracungĩrĩirio nĩ gũkorwo ngari ĩyo ya matatu nĩ ĩratengerete makiria. It was a very careless accident because the Nissan itself is a 14-seater. It was overloaded, 22 passengers, that is 20 passengers plus the 2 kids. And there was a truck, a counter truck that was coming from Garissa area. And then the Nissan happened to be overspeeding. Maina nĩ aũrĩtie rũhonge rwa NTSA rwĩkĩre mĩtũkĩ wĩra-inĩ wa kũhũrana na mĩtino ta ĩno iria ingĩhĩte na gĩkĩro kĩnene. No police is going to take money going forward. Nobody is going to be bribed. If you are bribed, you are going to say bye to your work. If you see a vehicle that is overloaded, you are going to say bye to your work. If you see a vehicle that is overspeeding, it is that circle, you are going to lose the license immediately. And I'm ready to work with all the authorities, NTSA. I'm going to talk to them tomorrow. Arĩ mambura-inĩ ma thigũkũ, matereba nĩ moritio makorwo na ũigĩrĩrĩki harĩ mũtwarithĩria wa ngari ihinda-inĩ rĩrĩ. Mĩtino ĩthiĩte na mbere na kũingĩha na gĩkĩro kĩnene na andũ magathiĩ na mbere na gũte mĩoyo yao. Reportera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.